Ũmwe ũkuĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Kũraya na mũciĩ mairũ ngiri nyingĩ, makĩria ya Akenya mirioni igĩrĩ maragagio meciria nĩ mũrimũ wa coronavirus, no thengia ya arĩa marĩ nja ya bũrũri kĩwĩra, kũrĩ gĩcunjĩ kĩa angĩ mekorete haceke thutha wa kũhobanĩrio hi na hi marĩ thabarĩ-inĩ ciao cia ihinda mabũrũri-inĩ maya. Mateta ma ica ikuhĩ ma Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa China gũkorwo magĩthutũkanio, kũingatwo ona kũrara nja heho-inĩ nĩ ndereti ĩhiũhĩtie itugĩ. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya maũndũ ma na nja Macharia Kamau akiuga thengia ya mĩario gatagatĩ ga Kenya na China no marageria gũkinyĩra Akenya aya gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka. So this is something we take extremely seriously and we remain very seized about. We are happy to report that the situation is stabilizing in those, and we are seeing progress. I think if you look at the media, social media reports and other official media reports, we are seeing that the situation that we were facing last week is not the situation that we are facing this week. O na kũhana oro ũguo gũtirĩ Mũkenya o na ũmwe ũkuĩte bũrũri-inĩ wa China, o na gũtuĩka Akenya atano nĩ makuĩte bũrũri-inĩ wa Amerika, rĩrĩ nao angĩ erĩ maratangĩkĩrwo marĩ hatĩka-inĩ bũrũri-inĩ wa Sweden. So far, we have on record about five Kenyans who have succumbed not necessarily to COVID-19, but who have died in the last month and who have underlying causes that could have made them susceptible to COVID-19 conditions. Ihinda-inĩ o rĩu makiri ma angĩ makwamĩte mabũrũri-inĩ mangĩ matoĩ ũrĩa magacoka na mũciĩ arĩ hamwe na andũ matanyihĩire 100 arĩa mahingĩrĩirio bũrũri-inĩ wa India, namba nene arĩ ya arĩa maumagarĩte gũthiĩ gũcaria ũrigitani. The situation there is concerning. Some of them have run out of money because obviously they were not expecting to stay there for such a long time. Some of them, sadly, have lost the patients with whom they went for treatment. And this is tragic. But they are not able to bring their loved ones home. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari nĩ yũrĩtie bamĩrĩ cia arĩa endwa ao makuĩte kumana na mũrimũ wa coronavirus nja ya bũrũri gũkorwo magĩtĩkĩra gũtĩa watho wa kũmathika na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. We should be prepared as Kenyans caught up in these situations around the world to also allow us to lay to rest our loved ones abroad within a very short period of time in those countries. Because bringing those bodies home is going to be extremely difficult under these current circumstances. Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa coronavirus, rĩu mamirioni ma Akenya arĩa marĩ kũraya na mũciĩ matirĩ na wĩki o tiga kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara mabũrũri-inĩ kũrĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, ĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Thengiũ Ngina. Na tũtaumĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũthiĩ mbunge-inĩ, na nĩ atĩ mbunge ya bũrũri rĩu nĩ ĩhĩtũkĩtie kũnyihio kwa igoti rĩa VAT kana rĩrĩa rĩũĩkaine ta Value Added Tax kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 14% arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria Akenya oro ũndũ ũmwe na biacara nyingĩ gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ihinda-inĩ rĩrĩ moritũ ma mũrimũ wa coronavirus makũrĩire maitho bũrũri wa Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu, mbunge ningĩ nĩ ĩhĩtũkĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũngania na kũramata ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria bũrũri harĩ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa coronavirus. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya atinda akĩhang'a ici na ĩno haha nĩ riboti yake. Speaker of the National Assembly, Honorable Justin Muturi, is stepping Thutha wa mbunge ya bũrũri gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ kwaga gũtacũkia ikinya o rĩothe rĩa gũteithĩrĩria Akenya na bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa coronavirus, ũmũthĩ mbunge ĩno nĩ ĩtabanirie gĩikaro kĩa mwanya nĩguo kũmũrĩka mendekithia marĩa merĩga kũrekererio nĩ President Kenyatta arĩ njĩra ya gũteithĩrĩria bũrũri ũndũ ũmwe na mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa coronavirus. In the ongoing debate Mbunge ĩkĩhũthĩra gĩikaro gĩkĩ nĩ ĩhĩtũkirie kũnyihio kwa igoti rĩa VAT na gĩcunjĩ kĩa 2% kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ.